Mũruti wĩra ũmwe wa kambuni ya Royal Media Services ni akuĩte kũrũmĩrĩra ũgwati ũrĩa ũrerĩkana kũrehwo nĩ irio thũku iria irerĩkana kũhatĩka ona aruti wĩra angĩ arĩa maramũkĩra ũrigiti. Ũhoro-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Wachira Warũrũ kũgerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro mũbango-inĩ wa gũbacĩrĩra arĩa mararutaga wĩra kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ. Kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩranĩirie na arugi kĩũmbe kũheana irio kũrĩ aruti a wĩra mambura-inĩ ma thigũkũ. Ĩndĩ mũthenya wa ira nĩrĩo aruti a wĩra aingĩ maranjĩrĩirie gũteta kuumana na mathĩna ma nda. Warũrũ augĩte kambuni ĩno nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũthaitĩra arĩa ahutie gũkũ akĩranĩra ũthuthuria baranginyo wĩgiĩ irio iria irerĩkana kũrehe thĩna ũyũ. Pole citũ ikinyire family ya arĩa morĩtwo nĩ mwendwa wao kuma gũkũ kambuni-inĩ ya Royal Media Services.